ni ceceni ya Inooro TV. Tugakwamukira mitambo-ini ya Inooro TV muthenya uyu wa gatandatu wa mweri wa 11 mwaka wa 2024. Gatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa gucagura ceceni ya Inooro TV. Ino ni tafarira ya UGE WAKU. Umuthi ari muthenya wa aramithi turarireria maundu megie mutaratara mweru wa marihi ma thibitari wa SHA. Ni mweri umwe kuma hindi iria twakorirwo tukiuma mutaratara-ini wa NHIF tugioka SHA. Da kuikia kabiro tumenye hihi mweri ucio umweri ni maundu mariko makoretwo kuo. No Harun tukoretwo tukigwa mateta kuma kuri arwaru kungi makauga ni uraruta wira, thirikari no irathie na mbere na gutetera mutaratara uyu, mathibitari no marauga kuri na maundu matakinyanire mutaratara-ini uyu. Na umuthi niguo tugukorwo tukienda kumenya tukinyetie ha mweri umwe thutha ucio. Nie ititagwo Gathoni Wanjihia. Gathoni Wanjihia ari muthenya umwe mbere itu ngwiciria bururi-ini wa Amerika, tondu umuthi maundu mothe marariririo ni megie bururi wa Amerika, na kuu ni utuku riu makiroka ngwiciria ni kuroka mararoka muthenya wa aramithi, na uguo muthi tu aramithi umuthi ni wa Wednesday tafarira-ini ya UGE WAKU. Toguo Gathoni Wanjihia tariria turamurika maundu maria mothe makoretwo magikika rungu rwa mweri umwe kuria ũrigiti guothe bururi-ini ukoretwo rungu rwa mutaratara wa SHA. Ni tugukorwo na ataramu guku kuma arigitani, ataramu megie ngwataniro-ini ya mitambo ina dawa kuria mathibitari-ini, ataramu megie maundu ciama cia mathibitari ma andu kiumbe, ciama cia mathibitari ma dini itiganite, o hamwe na andu aria meciria maria matureheire mubango uyu wothe wa SHA, nigetha tukorwo tukiurania niki mutaratara uyu tarakinyanira na njira iria twatanyite na iria tweritwo ugukinyanira nayo, nigetha twehereria andu kigiriko. Toguo Gathoni atariria ni tuonete arwaru aingi na makiria arwaru a mirimu iria minene mirimu ta murimu ta wa higo magiteta ati matiraheo utungata ona urakuhiriria uria maraheagwo rungu rwa mutaratara wa NHIF hau kabere. Uguo ona tukimurikaga maundu megie githurano gia kuria bururi-ini wa Amerika, twina maundu maitu maratuhutia na njira nene megie ugima wa mwiri. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina, na uririkane no turoka itura-ini rianyu nigetha twaranirie nawe tuigue UGE WAKU maundu-ini maya mothe megie urigiti rungu rwa mutaratara wa SHA. No mbere ya tuingirite ndereti-ini Gathoni tondu tuthie metha-ini ya mohoro utumenyithie uria bururi na thi ngima ikaire. Mwiroreri twambe tukumenyithie maria tukuhaririirie gukinyagia ithaa riri. Arutani a cukuru cia muthingi ni mahinyiriirio kuhimbiria uhuthiri wa mitambo ya kiriu ta kompyuta riria marathomithia niguo ona kuhuthia murutire wa wira. No arutani acio makiaria hindi ya kigomano kiao kiria kirathie na mbere kaunti-ini ya Mombatha umuthi kiri thiku ya gatatu ni matetetie unyihu wa mitambo ino, undu uria urahinga uhimbiria wayo thukuru-ini na makiria mathukuru ma muthingi. Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir ni ahinyiriirie arutani kwirutira gutugiria githomo. Of infrastructure in a number of schools. What we've done as SEPU, we have zero rated. We have reduced the price for these kits. If we're giving it at 95,000 shillings, and we're sure that schools or head teachers can be able to access this. And we're also advising that one of the ways to be able to secure funds is to go through the CDF. That when a child is being told you cannot be able to leave for lunch,
then the child has to now sit the afternoon paper hungry, and to be able to ensure that we do what needs to be done. This program has started today. As I was getting in, I'm informed that we are doing close to 11,000 students on a daily basis, a proper meal together with water and all, and this will continue until the exams get finished, with the hope that these small things can be able to add up to the big things that we have hopes for these young people. Rere motungata ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere kwagagio nĩ ũheani wa motungata ma insurance kũhetũkĩra mũbango wa SHA. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi wa Kang'ara nĩ atetetie mũbango ũcio wa SHA. Wa Kang'ara ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu orĩtie ambunge mahanyũkie kũrũnga icũrĩ cia rũhonge rwa SHA iria irahĩnga ũkinyanĩria wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Muthondeke mawatho ma NHIF na SHA niguo andu aitũ matigakue, tondu rĩrĩa wathie we president rĩrĩa wauga ati andu meterere wamera makue, na tutikwenda andu aitũ makue, tukwenda mundu auma thibitari, mundu athi thibitari akathondeko. SHA angĩkorwo mũtiebarĩirie mũtikathie gũtwara andu munine NHIF mutware andu SHA, and you are not prepared. Koguo nĩ nguria members of parliament, so kai mbunge muthondeke watho ucio na mũrĩkie na mũthenya ũmwe o ũrĩa mũrekire mũkĩingata Gachagua, ĩkĩrai kĩyo kĩu na mayo macio mũrekĩrire mũkĩingata Gachagua thĩinĩ wa impeachment. Mawatho marĩa matigarĩte ma bũrũri na wĩra ũrĩa ũtigarĩte rutai ũguo. Nyafara wa maminista Musalia Mudavadi ũrĩa nowe ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩa minista wa ũgitĩri thutha wa Kithure Kindiki kwa mũrota mũnini wa president nĩ acemanĩtie na mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ marĩtie igũrũ rĩgiĩ mĩbango na mĩtaratara ĩrĩa ministry ĩno yarĩire ya gũkinyanĩria itanya rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na kũmũcorera mbica ya ikĩro cia ũgitĩri bũrũri-inĩ. Kenya mathiĩte na mbere na gweterera kuona nũ ũkũiyũria ithenya gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa minista wa ũgitĩri, kĩmwe kĩa iturwa iria cikoragwo na ũritũ wa mwanya. Nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ atumia arĩa mohete nda gĩcigo-inĩ kĩa Olol Masani kaunti-inĩ ya Narok thutha wa gavana wa kaunti ĩno Patrick Ole Ntutu kũrugũria thibitarĩ wa kĩrĩu wa kũmateithĩrĩria kũgĩa na ũtungata wa kũgĩa ciana na kũmũrĩka ũgima wa mwĩrĩ wa atumia aritũ. Akĩarĩria amwe a MCA a wodi itiganĩte cia kaunti ĩyo, gavana Ole Ntutu augĩte nĩ ekwagĩrithia barabara matũũra-inĩ macio, akĩũria arũgamĩrĩri a gĩthomo kũmateithĩrĩria gũkinyĩra arutwo arĩa mehotete nĩguo magunĩke na ũteithio wa basarĩ ya mũigana wa milioni 50 iria abangĩte kũheana mbere ya mũthia wa mwaka. Hii hospitali ambayo mumeona tumeweka equipment zote. Nafikiri mumeangalia hakuna equipment ambayo inaweza patikana Nairobi Hospital ambayo hapa hakuna. Kwa sababu tunajali watu wetu na hatungependa tena waende mbali ati kwenda kutafuta mambo ya kusaidiwa kama hasa wakina mama wakitaka kujifungua. Hapa mheshimiwa gavana, mahospitali ama maternity yenye iko karibu hapa ni mbali. Ni ngumu sana. Ukitaka maternity hapa mpaka uende private. Na private ukiingia hata kama bibi yako wako karibu kujifungua, lazima uweke chini 50,000 ama 100,000. Tangu nikuje niingie, sasa nimepeana 36 million shilling ambayo inasaidia watoto wenyu. Na kwa jumla ikifika Disemba, mimi nitapeana milioni 50 kupitia mambo ya basa.
Mwiroreri tugithie na mbere ni ati kanitha wa ACK ni wambiririe kuruta etikia guo mathomo megie ucenjia wa riera nigetha mahote gucenjia kuringana na mahinda. Etikia ya makiria aria maikaraga hakuhi na nyanjara cia nyamu kaunti-ini cia Taita Taveta na Kwale ni mathomithitio uria mekuhota guikarania na nyamu cia githaka hatari ngurutano kuria etikia 5,000 mathomithitio mubango wa kanitha uyu Diocese ya Malindi ni guthomithia etikia 12,000 thiini wa miaka 2 yukite. Members watakuwa wamepata mafunzo ya kifedha, wataweza kuwa wameanza kuwekeza zile fedha na watakuwa wameanza kufanya miradi ambayo inawawezesha kurespond kwa ile climate action. Yale mafunzo ambayo tumefundishwa na hawa maofisa wa 5 talents yamepata kunitoa taka, yamepata kunifanya kwamba ninahitaji kuelewa sasa kuwekeza vizuri for my future. Murorari hau niho turatirihira mohoro maitu ma ithaa riri na riu imwe kwa imwe oginyagia nderetini itu ya umuthi haria turaikia kabiro mubango wa marihi ma thibitari wa SHA mweri umwe kuma hindiria wa ruguririo no dirikana no korwo ukiaraniria na ithuĩ kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 na kana kuria Facebook ya Inoro TV ya Harun Njoroge wa Maina na kana ya Gathoni wa Jihia nigetha utwire hihi ni uthiete thibitari kana kuri na mundu twarite thibitari na ni ukoretwo ukiguna mubango ucio ona kana wafata makiria ni weyandikithitie mubango-ini mweru wa SHA. Kwa hinda riri nguthie imwe kwa imwe nginyagia mukira uria ungi wa studio kuria Harun Njoroge wa Maina ehandite wega na amwe ataramu aria turi nao guko studio muthenya wa umuthi nigetha makiria twambe tumenye gukinyiria riu tukinyite Harun. Thengio muno Gathoni wa Jihia ni gutrefa wega hau metha-ini ya mohoro riu mwena uyu turike ndereti-ini imwe kwa imwe na tondu ni ndereti nditu tukuhiuka imwe kwa imwe hatari kuria marigu nigetha tukorwo tukiurania ciuria ciigie haria tukinyite mweri umwe thutha wa kwanjiriria uheani wa urigitani rungu rwa mutaratara wa SHA uria thirikari ya ruguririe mweri wa 10 ukiambiriria na uguo ni kuga tukiri na mweri umwe na thiku cigana ona thutha ucio nigetha tugithurime haria hatathiete wega twagirithie haria hathiete wega twagirithie ona makiria guku studio ndina area itagwo high power delegation ya taramu augi mwa mwiri madagitari riu ndigikaro-ini kia dagitari ngwiciria riu ngiuma haha ngukorwo hihi ndigikiro-ini kia nursing officer kana nigetha riu thutha ucio njoke nduike dagitari ndimunyite ugeni muno guku kwa Inoro TV tabarira-ini ya uge turi na dagitari Joki Fernandez ni muikariri giti wa kamiti ya kigina igie ngwataniro cia atungati kana aheani a motungata ma urigitani guku bururi-ini ngunyite ugeni muno Joki. Karibu muno dagitari. Thank you. Kuria kwa Kenya Healthcare Federation mugata tiri na uru tukosha mwathani kuruta wira. Very good. Na riu gitwekia mohoro ni ngwiraga gitwekia maundu maya ma SHA ni ngwiraga he hindi twirigite kumunyita ugeni o haha ringi dagitari Daniel Mweri ni mutari wa president maundu-ini megie ugima wa mwiri na muthenya wa kiumia ni twaiguire president akiaririria mutaratara wa SHA haria ukinyite na ungigwa giciaria ahetwo horo ni Mwai. Dagitari Mwai tukunyite ugeni thengio muno ni gutuonera kahinda o ringi. Karibu sana. Asante sana thengio muno. No atu mwongeithie ni munene kana Ngetuge nditumitwo ngeithi tondu ndoine ngoka guku but horo uria tugukiaria na horo mwe uria arakenda ukinyanire kuri wa Kenya. Very good. Riu tondu mugaga ladies first ri reketwanjiriria hari dagitari Joki kuringana na inyuĩ muri ngwataniro ya Kenya Healthcare Federation mweri umwe tukoretwo tuhana atia gukinyaniria utungata wa ugima wa mwiri kuhetukira mubango wa SHA. Ni wega muno ni gutunyita ugeni na twabe tuge ati mubango uyu wa SHA ni mubango
twiciragia na nituonaga ni mubango wabangitwo wega ugecirio wega wina woneki munene wa a Kenya agukorwo mena universal health coverage na gutuika ati mukenya wothe angirwara no athie thibitari na athondekwo na tomohaka korwo ena mbeca na ni aguthondekwo na mundu wina cancer ona mundu wina kidney problems na amutumia we ukuwete mwana nyarenda guthie guthondekwo koguo the plan ni uhoro wa bangitwo wega na ni uhoro mwega wa thirikari gwiciriria uhoro wa mukenya wothe especially uri otakoragwo na mbeca koguo the thinking ni thinking njega muno no riu reke tuge ati gutire thabari yambagiriria na andu magakinya on the same day ona mwako gya kwa andu magabambagiriria foundation mugathie mugiakaga kahora na koguo ni turauga ati ni tuthiete wega mweri uyu uthiete umwe ni ukoretwo na progress njega tumaundu tunini twina thina no generally tungihota kuga ati ni progress mekite njega na gwiciria tungithie na mbere tugitikagia uria president araugaga within the next 2-3 months tukorwo twina system njega muno njega iria guteithia a Kenya inywe muri ngwataniro cia kurugamirira mathibitari makiria ma andu kiumbe mathibitari private na faith based ni njui ni gucoka njuke hariwe turanie kiuria gia funding ni kuri mathire manyu NHIF irari namo ni tugucoka tuke turanie gukinyiria riu kana ni murihitwo ni tuiguire thirikari kiumia githiru yauga ni irihite bilioni 3 na ikiranira kuriha bilioni ingi 4.5 gukinyiria muthia wa kiumia kihituku na murauga mathire ni makiria ma bilioni 30 akorwo ndirahitia ni tuguka hariwe ndagitari Njoki riu tu ndagitari Mwai thabari iyo ya gukinyaniria utungata ugima wa mwiri kuhetukira SHA kuringana na inywe ikinyite ha mweri umwe riu na thiku ta 5 uguo Thengio muno na ni wega ni undu wa again ko njita ihinda riri nyaje na kuga ati mubango ni wanjirie October 1st turia tweranite hindi iria twari gikari-ini giki na tukiuga mubango ucio watuika wa kwanjia andu ni magubatara gwika maundu kadhaa tondu no ugiteithio muno ni no nginya eteithie na there are minimums maundu maria family ciaigo ni gwika nigetha ituike cia kuingira mubango uyu mweru na ni twa highlightite tukauga ati mubango uyu mweru wina maundu meri muno mageni 1 wari gutargetia andu aria idea ni matakabagwo ni NHIF tondu ya focusaga muno na andu aria andike na baigire ni kwari na mbeca cia primary health care fund ino ni fund ino ya thibitari cia level 2 na 3 nigetha icio mundu wothe mu Kenya arwara agathie hau no thirikari ikariha so that was icio ciari two main things twagwetete na tukigweta horo wa emergency services tondu twakiugete horo ucio now roll out iria twajirie na twagire it is not a launch it is a roll out roll out is a process na no ginya ndungiajia no kinye ni tukwihenia na bururi uri mwe ni mathiaga makagia na expectation ni ngeire iguru muno gwiciria ati ukwanjia no kinya hari oguthiaga no issue iria iho ni guthio gikarabataga so as of now igere kuhe highlight tondu tukoragwo na dashboard ira tuhe uria kurathie bururi-ini ha moja kwa moja ni moja kwa moja umuthi andu aria meyandikithitie thaa ici riu ni 50 ni 49 magana manana maithathatu ngiri kana milioni ngiri tauga ngiri umuthi okay andu aria meyandikithitie umuthi toto andu aria meyandikithitie ni milioni 13 ngiri magana manana ma 82 060 as of now idea riu tura register andu ku around ngiri gana ria 30 ngiri gana ria 40 muthenya so nikio na mbe ithiete igakinya hau ikinyite hari andu twa transfer ite kuma NHIF after go screen dakwirite hari andu ciara ciao ciari fake na ni twaskiriria tukiona hari iria ciari 12 million around 3 million itiari njaga koguo aria twatugire tu transfer mari million 9 tondu ni ciari kiria no washi transfer ni twagire mundu ekinyie hau ongerere dependency yake tondu twahingurire dependent tondu andu matiaturite moe dependency yaona ni iriku andu makenja gutwira muratwikira andu matari aitu nacio nio mari system ini iriku iwengi na ni andu maturite matumirite tukiuga atiriri githie wiongerere wongerere dependent ciaku dependent aria mongereirwo ni milioni 1 na 57 now na beo irithi kuringana na target itu koguo andu ni meyandikithitie muno no matirathie makongerera andu wao
tondu no abatara thie wongerere mundu wanyu nigetha ugikinya kuria thibitari ukorwo wina andu aku ni urakimona either muthuri uyu na mutumia kana ciana ciaku nigetha matuike akuongererwo tiongerere so hau niho thina uria namba emwe so andu aitu ni mayandikithitie no mayandikithirie matiaongerera andu aria marenda makorwo andao koguo ucio ni undu main. Number 2 athuri ni marayandikithia kuri atumia athuri ni maroneka tari o mari kindu 60% ni athuri of the 13 million koguo ni athuri atumia batikiri around 40 that is something tondu hena others au kidogo. Now tugacoka tukona independent ndakwira andu aria mekite mean testing ni andu 478 478,365 acho ni andu aria mekite mean testing makona maigo kuri habesha cigana aya ni andu informal ni aria thirikari yaugite ikumeka assessment correct aria mekite assessment ni ndiragutaria NHIF wekoragwo na andu stable informal milioni imwe kuma riria obirwo the highest stable number ya informal andu aria matari wira matari andike makoragwo me milioni imwe koguo turorete gwika nuthu. That is what I'm just telling you. Andu aria informal matakoragwo mubango-ini wa any insurance turorete nuthu ya aria marayandiki maturite NHIF. That means progress ya mweri umwe ri nuthu na NHIF ikarite miaka yothe irari na 1 million stable na tutitarite 300,000 aria twathire tugikora ni ma overpayte NHIF aria ma overpayte NHIF tukimaruta tukima-transfer koguo ngiongerera na beno 300,000 uguthie 778 approximately andu informal koguo hari na beria NHIF iturite nayo ya informal people andu aria batutonete ni 300,000 we number ni shiganagia tondu they don't lie, they speak the way they are. That's true. The other thing to an employer giri thate na 619 aria meyandikithitie acio ni andu aria employer ti employee employer adekani the carbonishi tugacoka tugagikorwo na mathibitari maria maugite mari heanaga mari ũrigitani ni 7,800 as of now. Tugacoka tugoka ha aruti a wira tondu no nginya muruti wa wira identify ati ari in the system tondu aikorwo ndukihetwo license ndu ndi gukire turi anime turauga ni madagitari na ni mudagitari maybe ni waburi na no andu arahura cindano kuria riu nigetha system ino uhote kuingira thiini ri no nginya ukorwo wi uhetwo marua ni body iria kuheaga okorwo ni dagitari okorwo ni clinical officer okorwo ni nathi ni maigo kuheo the accreditation. So as of now aria mathomete ha ni 46,237 mweri igiuga eo neo picture iria iho ndienda guthie ya claim no claim shikinyete kindu bilioni 1 na milioni 600 mathibitari maria monete andu makabiro tondu wa biru iroka straight ndaba guthie ukiamba guthiuruka uria irathiurukaga so ni twamiona dashboard ni uria biru ira increase. So as of now tugithie kuhinga mweri turari 1.4 so 1.4 billion mathibitari maria makirimite icio koguo ni claim cia mathibitari madakwira 7,800 maundu mwanya mwanya. So in a nutshell gweciria hau niho tukinyite in terms of data ya maundu maria twinamo. tukoba tuhumukire o hau kidogo nigetha tugicokereria riu ri tugukarĩturanie nitty gritties cia utungata riu maundu maria makiyumirite ni njui ni monete andu magikaya gutirathia atia haya ngwataniro cia New Joki ni nayo ni rateta besha tinginyu ndiraragia na ndagita na CEO wa thibitari umwe kuria Nyeri aranjira NHIF yari na mathire ma milioni 100 ria 20 cia thibitari ucio na matirihitwo ona 10 private hospitals imwe mathire mamwe marathie kinya mweri wa kana kuma mweri April angi magathie ingi itarihitwo gucoka na kuria thutha ni tugucoka turanie ciuria icio no ni thengio muno ndagitari Mwai na ndagitari Joki ni hau twanjiriria riu ni twanjia gutaukirwo ni maundu matiganite especially megie numbers na perception ya uria turoya
mutaratara uyu wothe wa SHA gukinyiria ihinda riri. Gathoni, reke njuke mwena waku nigetha naguo utumenyithie ataramu aria mari mwena ucio nao marauga atia ukinyaniria uyu wa utungata rungu rwa SHA ihinda-ini ria mweri ũmwe na thikũ 5. Thengio muno Harun Njoroge wa Maina na taugo watariria mukiro uyu ungi ndire na mundu gwitwo Peter Karegwa. Uyu ni muikariri giti wa ngwataniro ya ataramu a maundu megie uheani wa dawa kuria mathibitari-ini na ninge oho turi na John Gikonyo. Uyu ni mwambiriria wa ngwataniro ya arwaru a higo guku bururi-ini. Na ngwambiriria nawe bwana John, karibu sana kwa Inoro TV. Thengio muno. Na kuringana na riboti iria tukoretwo nacio ni ati arwaru a mirimu ta ya guthambio koretwo magicemania na kĩgica muno tondu hindi ria murwaru ucio athie thibitari okorwo athambagio tuge thakame o kiumia ndari na ihinda riu ria gweterera ati akorwo mubango uyu ukinyerokio kuria gutana na kana kuria gutakinya kuringana na riboti cia arwaru aria mukoragwo nao ni mihengere kuma semanitige nawe makiria gukinyeria ihinda riri. Ndege muno ni kuhe kahinda gaka na nyambire na kugeithia athikiriria othe a Inoro aria mari. Gwiciria nyambe njuge ũrigiti wa guthambia higo ni ukoretwo ũgĩthie na mbere rungu rwa NHIF kuma mwaka-inĩ wa kwĩhĩra 2016 na arwaru a higo mathambagio maita merĩ kiumia na NHIF ni ĩkoretwo ĩkĩrĩha ciringi 9,500 o ithambia anda rungu rwa NHIF na rĩu nayo Social Health Insurance Fund ni gũkorwo ĩkĩrĩha ciringi 10,650. Koguo nĩ ũndũ mekoretwo ĩgĩthie na mbere no hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na rĩu gũcenjia kuma NHIF gũka Social Health Insurance Fund ni kwagĩire na hitirafu na andu aingi reke tuge Social Health Authority ndiekirite mibango ya kuigana ya kuhariria gucenjia kuma NHIF guka Social Health Insurance Fund, especially mibango yao hamwe na andu aria makorwo makiheana huduma iyo. Koguo thibitari nyingi iria ithambagia higo citiari tayari na itiahetwo contract ya kwambĩrĩria kũruta wĩra ũcio na itiahetwo mwerekera mwega wa uria undu ucio uthie na mbere kwambĩrĩria mweri ũmwe wa October. Na nikio andu aingĩ mathire makirwo tutire na report kuma with Social Health Authority koguo ni kwenda guthambio higo no nginya urihe cash o nginya hindi ĩrĩa tũrĩgĩa na report. Nĩgĩkorwo kuga atĩ thutha ũcio maũndũ macio kana mathĩna mau na mathiĩte makĩnyihagio na koguo ũrigiti wa gũthambia higo gwa kahinda gaka ni ũrathiĩ na mbere gũtarĩ na hitirafu na nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Koguo gũtirĩ na thĩna mũnene mũno na kũrĩa kwĩna thibitarĩ imwe kana igĩrĩ citarĩ ciraingĩra mũtaratara-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ ũrĩa ũrathambio higo ena uhuru no hoti wa gũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩthambagia higo ĩ hakuhĩ na akorwo akĩheo ũrigiti ũcio. Nĩ wega kũigua ũguo atĩ maũndũ no marathiĩ makĩagagĩra. Tũgĩũka kũrĩ we bwana Peter, karibu sana kwa Inoro TV. Nĩ inyuĩ mũkoragwo mũkĩona arwaru kũrĩa mathibitarĩ-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Mweri ũmwe thutha ũcio ũgĩikia kabirũ maũndũ mahana atĩa? Thengio nĩkũhe kanya gaka kwa uge waku. Uge wakwa ta ndagĩtarĩ. It has been a month or so no rĩ ingiuga mawoni makwa twambe twĩtĩkĩrane na mwahinda twĩrĩgaine haha ndamwĩrire nĩgũkorwo na out of pocket nyingĩ mũno na true to the word nĩ andũ aingĩ mũno a Kenya marĩhĩte thikũ ici mararĩha na mbia ciao. No wega saidi ĩrĩa ĩngĩ ya panel ndaigua maiga mbia imwe matirĩ marĩhwo mathibitarĩ njiguĩte mateta macio koguo na mbia iria ciagĩrĩirwo kũrĩhwo cia NHIF nĩ ũraigua thibitarĩ cikĩteta. Reke njuge from my opinion major problem to nĩ twetĩkĩrire Mweri atwĩre rĩu already twĩ shifu-inĩ rĩu tũikare ta Kenyans tũgeri kũmĩthondeka na tukiuga maũru mayo kana tũgĩ critique tutiraiga nĩguo ĩthũke makĩria tũrenda nĩguo ĩthondekwo. There is a problem wa mbere ũrĩa nyonete. There is a referral system
akenya matinatwaranwo nao wega aria thikiriirie tondu kwena andu marathi ya thibitari nene handu ha mathie thibitari ria hakuhi nao ri marathi ya level 4 and as a professional that's a good thing but eno ya rifaro kana yo ya mundu guthie niyo ya guthie thibitari before thiete Kenya atari wambiririe na haria hanyu niguo system itu irute wira tutie gutinda tuihurireire Kenyatta noguo niguo marenda iyo ni achievement tungika iguo chief ingigeria ku achieve that ni undu mwega no riu tutatwaranaga andu aria wananchi na andu aria mena hakiri cia narua ta Mwai ni mena ngurani urathi na speed ya supersonic na kio ungi na gukuthi tondu riu ungiuria Mwai oguo atwira dashboard yake ureraiga na ni dashboard yako ya gukuthi tiratwarana dashboard yako irauga ati dashboard yako iraiga arwaru ni arakaru tondu marathie thibitari makamba gucokithio thibitari ici nene level 4 na level 4 no ikorwo niyo ihakuhi nawe na system cito citiraruta wira reke twitikire we are Kenyans level 1 and level 2 they are not working utie na madagitari yeah I will be honest with you nitwambete kumwo wira ithuĩ twĩ level thibitari ici nene tondu andu marerwo mathiko moke na referral system no nyamu yo ndiraruta wega tondu rerwo ona ni njui Mwai system yo yao ni agirwo kuhuthirwo go process ni ya referral no rutha ici maratinda na maratathi that thing need to be straightened erute wira 2 no nyende kwaria like he murwaru tondu pia ni njui rights cia murwaru ndina rights ina ta murwaru kucagura ndagitari kana thibitari ura ndenda guthondekwo so ona magithondekaga hau yetu ni la contradict no nai magiriirwo kuiguithania ati mundu kunjira atiriri kuria nguthi thibitari nona no ni ndirona ndagitari uri ingienda ri kuguo ni ura limit my choices na 2 nyamu yo niraruta wira haria no yende ni egusukuma na public hospitals ni sikuruta wira no no wanyuma hakita ni the private hospitals tondu andu arona akenya matikogo makimenya tha ni marambere umego no wega no mego kimenya ino thibitari yake wago kia level 4 kana ino ya tondu konta private hospitals like the one I know murwaru ni hindi athi kuwa kerwo ino ndurarihirwo so araforce gwika atia niguo athie ke research yake amenyage level 2 na ke 3 heno runyonete arwaru ne private hospitals matirahuthira chief na marakwira ina software iyo niyo dashboard Mwai yakorera iga mathi arwaru marerwo ni gucokithio tirenda nyamu ino so we need to work together tondu ona he ungi ndeithe handle thibitari private sector private hospital ndaigua ndagitari muria umenye uriheirwo 900 mwaka mugima guka outpatient you get mundu ucio ri kuguo mweri ri ni bia cigana no wike mathabu maanarua 900 or divide na 12 wone mundu ucio agwo guthi thibitari maita maigana so pia ukire ru ni marakirigwo bia ici manina ri ru kwina guoya wa private hospital secretary ma go tondu mati makarihwo ri tondu naiko uguo maraiga mweri wena matiri mararihwo oneno matimi embrace ite wega uria kwagiriire. And the last one ni uhoro wa contract iria nyonete iria Mwai marenda masaini na thibitari ndicionete cia uhoro wa dawa na hau niho tukiri uhoro tondu riu ona wanduma kuria level 1 na level 2 no igua ta for example ikorwo na kiure tondu tuikara guku ndina shosho wakwa kana mami wakwa ena diabetes that's a chronic disease ahuthiraga dawa every month kwalia ma from chief ya mbere ni kwirihira marerihira dawa icio ni chemist ni maragura niki tondu no wajokia haria thibitari ria ya level 1 acio capacity matiri reke twarie ma ni ndona ni wega tondu turenda ku justify tuthondeke our referral system irute wira no wathi haria ri wanduma haria ka thibitari karia kanini ri first machina specialist koguo no amba kujokia thutha tungi murwaru uyu arari na ndagitari wake wa level 4 uramutufuataga wega specialist a family doctor kumutwara diabetes sukari wake ni ugwa urathi uguo okoni lab ina indo ta kitau hena nyamu twita HB1AC iyo ni rahota guthima sukari wake koretwo kibehave for a long time
wathi haria no karia gakwika atia meaning gucokia mundu ucio rari system-ini ni harari gukorwo turore wega tumenye twina andu already marine system-ini marina chronic diseases acio gutiri bata wa gutindo tukimera mathi macoke kuria to ni uramenya wega urikaraga Kenya gutiri ndagitari specialist ku na ni uramenya wega gutiri na lab services na gutiri na nginya dawa ici yes thengio muno na nĩ njũĩ Mwaini agũkorwo agĩtũtathaũrĩra wega meciria mao ũrĩa mũbango ũyũ wa ribaro wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta wĩra tondũ ndaneka riboti ĩyo ya kũgeria kũrora harĩa tũkinyĩte maũndũ mau ma ribaro na nĩ mawathi kũrĩa matũra-inĩ thibitarĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũgatũngwo nĩ gĩbandĩko kĩnene kĩandĩkĩtwo leo hakuna daktari mũrwaru ũcio atia kwa hinda rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba tũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ na kwa hinda rĩrĩ tũgũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũkorwo tũkĩaranĩria na mwandĩki witũ Boni wa Thuku tũigue uge wa mũikari wa kũrĩa Kirinyaga. Nĩngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio togu warĩkia gũtarĩria nĩ matũĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ikari tũkorwo tũkĩigua uge wao wĩgĩmainie na mũbango mwerũ wa thirikari wa gũkorwo ũgĩkinyanĩria ũrigiti kũrĩa ikari kana Akenya othe mũbango-inĩ wa rungu rwa SHA na SHIF na tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao makorwo magĩtũtarĩria matwĩre kũringana nao mũtaratara ũratwarithio na njĩra ihana atĩa. Twanjĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre mũtaratara mwerũ wa thirikari wa ũrigiti ũratwarithia atĩa. Wa mbere njĩtagwo David Kariuki na mubango wa SHA SHA andu matire marautaukwa tondu wa mbere ungithita kura thibitari andu amena diabetes na ara mathiaga chemotherapy cia cancer ni urakora guti mundu atarateta kuga uria maratungatagwa ni NHIF mubango ucio matire marawerewa ona thirikari yuga okay mathiete ona mbere kurora kana thirikari ni guicenjia mutaratara ucio tondu uria kurakoragwa tene ndu una kandi ya NHIF wathie ni uratungatagwa diabetes ugakora mundu ena sukari ni arathondekwa ugakora akorwo ni mundu arakomete thibitari NHIF ni iramurugamagirira no umuthi uyu urakora andu mena mivinga mingi muno tari kuna andu marabeo ciana kura thibitari ugakora andu acio mena thina mwingi muno atene ndari aracenjio mubango ni wa SHA na SHA uguo mubango ucio tiri uroka wega na rĩngĩ mũndũ athiĩ thibitarĩ arerwo atĩa mundu athiĩ thibitarĩ tarĩu maruga network ya SHA ithi itiri ona wiki wero ingire thimuni ugire go transfer ni irarega maruga mitambo ithi network ithi uguo no ngithii nginya guku kwa NHIF marakwira wingire thimuni na wageria kumikira ikarega kuga kiria network ithi tondu andu ndirigwa no gukaya marakaya nginya go mundu arathia akerwo kandi tiraruta wira ukairwo no urutire mbeca ugathiĩte private no urutire private tukinyitanira na muikari ungi nake atarĩrie kana kandi ĩno nĩ ĩrakorwo ĩkĩruta wĩra ĩgĩmainie na ũhoro wa ũrigiti kũrathiĩ na njĩra ĩrĩkũ na kũringana na ũrĩa we wonete marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Michael Mũriũki na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩrũgũya na thĩna ũmwe wa kũmenya nĩ atĩrĩrĩ kandi ĩno ĩretwo SHA rĩ nĩ kandi ĩroneka ta ina ubaguzi ũtemwega tondu for example like my sister na koretwo e murwaru ihinda riho na thina wake koretwo e mugongo na koretwo agiriru no gukorwo agithi guthondekwo no NSSF NHIF ni ramuyaga 400,000 tucoke tuongerere kindu 150 or 200,000 nigetha thia athondekwo ahote gwitwara ahote guthie guikara thi ahote gwika maundu make no kandi ino ya SHA ri iramuhotire kumuhe one 89 ri 89 na murwaru murimu urendeka almost 700,000 ri riu ne kuga atia na riu ne kuonania kwe ina ubaguzi utemwega na ne kuonania nyamu ino ina kamwene kuri andu marenda gwitithia nayo ni marenda gwitithia na mbeca cia bururi that's the thing urenda kujira ati mundu ni acoka muhuko ringi muno mbeca nyingi muno na riu bururi uti mbeca ciothe ni makuire ona ndugite na fundraising ri ironeka ona andu monekete andu taigana rimwe ri no wonia kindu ta 20 can you see now that's a problem na the problem within wa bururi na tukoretwo tugicafa iyo ona mawira andu maingi ni makoretwo mahingite mawira na tugote business irathi na mbere wega everything has stagnated koguo mundu na mundu wake murwaru ri ni kuonania ni thina naguo muingi muno and that's a issue
Ngatho ucio riguo uge wa ikaria county ya Kirinyaga aria matariirie kwaga gukorwo mataũkĩirwo horo wĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa thirikari wa ũrigiti. Amwe makiuga atĩ nĩ marabinde kana nĩ mara kũrĩ ũndũ ũracũngĩrĩria makorwo magĩcoka mĩhuko-inĩ yao nĩgetha makorwo magĩkinyanĩria ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya county-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni wa Thuku nĩ riboti ĩyo. Ndagĩtarĩ Mwai tuingire tu harĩ we ĩmwe kwa ĩmwe. No igwa mateta maria mena muingi ucio wa Kirinyaga na kundu kungi tugucoka tugutware matura mangi na no igwa mateta maria mari na atunga madagitari makiria taramu riu acio a mitambo kuhetukira chairman wao Peter Karegwa. Mihige no yothe ri ni mwamionete na kihonia niki. Thank you muno. Kenyaje na kuga atiriri in the history ndire ndona kundu mubango toyo major uri warorwo utari na thina ever. Obamacare, Thailand, UK, mathina maya ni mathina macamanagio namo. No tore jugire kindu kiria important ukienda guthondeka stronger health system ni rectify kana ko deal with the problem area yaumira. All right, now the major problem area iho twajie na where the rubber meets the road ni thibitari. Na thibitari cina mathina meri. Thina uria munene ni thiri, and majority of the problems urona ikiariririo haha actually shumite hau thiri-ini ucio. Tondu thibitari ni iraturite iheanaga services no itirihagwo. Na niguo gwakinyire gukigia na thire wa bilioni 30. Na angikorwo mundu ena thire waku wa bilioni 30 ona akwirire kuria iguru uria gwako guikarite ukumwira Kenya bejikare handi. So ni undu ura expect, it is common. Na we kurus kindu gitagwo trust, you have to build it. Na ko build trust is a process. Igoka oigwe nyambe njuke nguye jokyo muthe njuke gutaririe gwire na riu ndigocoka nguya ni ndachenjia. I will not be stealing from you. You need to see after some time you know when ndamu heta kanyamuni ajokeria twigaikara nake ucio ni ane I started building trust. So then oria twenaguo na thibitari as of now ni thire. Na thibitari nyingi kwaria nacio irakwira aiko NHF ndiratulihite ri no nginya tutiramya wega kana ni muguturiha. They no sure kuo no tuhenanirie nduri kuo. But what has the government done? Mweri uyu ri thirikari ni hihite bilioni 4.5. Uyu wa 10 no mwe kana wa 10? Wa 10 icio rathirire. Na hari ingi okoti ndehe ni kuriho irarihwo bilioni ingĩ 4.5. So mauko marihite kindu 9 billion out of that area inyihe na bilioni 9. Mbeca ici ni important nake onokorwo ti SHA ya accumulated. SHA accumulated ni management area irariho ya NHIF na ni undu wa kurega gukorwo iri forthright. Nigetha ndiga promise iguru njoke ndege gukinyia kuo. Yoka ya promise maundu maria ya promise ri koni yakinyagia kuo tutingire na thiri uriku thiri uyu na change ino no nginya thibitari mwe muikare nacio we negotiate. So ni discussions. Na wa discuss hari makoigua na hari matakoigua tondu thibitari ni yakwa no njuge kana njigae koigua. Thibitari cia muingi mlajire ru ni ra provide services. Na nikyo ungethie website ino ya sha.og.ke uthie haria handikitwo resources uthie facilities hena list ya thibitari iria cirekate iraheana motungatiri. Nigetha toguo John yauga ri angikorwo kituo giki gitiraheana dialysis ri handu aguthio ikarage hau gage nduraheo ri turorere iraheana uthie hau tondu mwene gituo giki aiko ni aregete ndu wotaga ni undu nona yo thibitari ino ri uragikora tariu irahe report ireketwo ni Masewadia wa Murithia kuma kundu kuretwo Chemalilis na guku gwiciria Bomet ya family marauga kuria riu utungata uyu ngioneka nayo cost ya gukinya kuu ningi ni marituheire haya gukua murwaru uyu ningi ni kumarituheire riu kinyagia family iyo igakinya ni dialysis ni maundu ma utungata wa higo magakinya handu kinyagia ciana cia mucio ucio ithomaga
cigatiga cukuru nigetha mambe magi consolidate mbeca mahote gutwara baba thibitari. Maundu macio reke tuge no moneke tondu na nigo ndakwira thibitari tondu ni cirarekereirio for a very long time na jikarite healthcare system miaka mingi kumo, and I have been studying the history ya financing ya thibitari. Thibitari, we lost money as a health sector after devolution. Tondu tubesha tuonaga ciare nyinge kuri iria tuonaga kuma riria devolution ya happened ugithio utare mbeca ciothe iria ciathia mathibitari ini. And I'm selfish talking about the healthcare sector alone. Now, when you go in there, kindu kiria kuona ni atiriri, you need people to have alternatives. No hari services itali na alternative. Alright? Now, I come with na thibitari yake koibe na ni aregete the government can only try to negotiate with him. In the meantime, the other thing you can do, despite the cost, nekwira mundu yo handu hangi angithie neke atia na service yo yoneke. You know, let's be like tokoro to realistic. Tondu aiko ngari ni yakwa ndakwa ndigukuwa ri uguthie atia nugweterera ingi correct eyo ikondire kuo itiogethe you look for the next second alternative. So the alternative we twageria gwika nego solve problem ya thibitari private, for instance ingekuwa igika dialysis na thibitari yo ikorwo ni yarega tuga provide that hari ingi already cietikirite no ndagitari no mbeca iria ciambire kurihwo ri mbeca ciarihwo ni prioritizagirwo thibitari ta icio cia dialysis ni ukorwo main mbeca iria marirayaga nacio ciumaga only this source. No nguri atiriri ndagitari Mwai niki kiagiririe thirikari handu ha teru thina wa mathiriri ni ukumenya ni ukuhota kumenya mbere ya uhanikite ukamenya ati twakinyukia ikinya riri na thirikari ikiri na atari aingi mohigirire maundu matiganite twakinyukia ikinya riri twathie SHA tutarihite mathire ma NHIF mathibitari makabehave niki kiagiririe maundu macio mabe marorwo mbere tutana kinya riu haha haria arwaru enyewe riu marahinyiririka kuria mathibitari twabe tuge atiriri thibitari iria thirikari ina control yacio ni iria ciri ciake na icio ni iraheana otungati thibitari icio ingi ni iria ciina entities and the negotiations had happened niranyita no menya atiriri business people maita maige they will extract to you as much as they can when they have a leg room ni kuga wina advantage right so ginya andu amwe maugite ni to provide the service na inyue mutuonie process uria turirihaga mathire mariko maya mangi ni metikirite maundu mariko andu amwe ni gucoka na thutha makauga ni tweciria riu ni ndigochundi kuheana ginya mwambe mundihe tondu ni aramenya nduri na option ingi ya gwika niranyita now process area ikoretwo ni co engage these private facilities and majority of them are very good. Now muthuriwe no gutaririe there is many dialysis units they have really come in after negotiation hari imwe bado 2 or 3 or 4 ureigwa cina the so what we want to do ni ati these facilities are one supposed to be called out number 2 we engage them that's a continuous process na tungikara haha tuge ati thibitari ciothe ni kujoin ri ni tukuhenia to thibitari moti cia thirikari na thirikari ndinge force mundu ajoin tondu no ta biashara yaku ukira muthenya umwe uge ni ukumehinga uti mundu ngikuria etareke tuigu kuma kuri riri thibitari icio tondu cia haha ri kuhetukira ndagitari Njoki ri tuigue inyui ni mwaiguithanirie mugicoka mukiroga uiguithanirie ucio kana niki kirathie na mbere tondu toguo ndagitari Mwai arauga amwanyu matiratinyu othe no amwanyu mutiraheana motungata ni thire hihi uratumae na ni mwaiguithanirie maundu macio ma thire ucio mwaiguithanirie atia okay uria ndagitari uga ni uhoro wa ma ati kwi handu hakinyite NHIF tuikandi kuria atigete kuriha mbeca kana ciari hagwo tubeca tunini na nikio raigwo na kwira ndagitari urakwiraga ati facility yake ina thire wa milioni 100 ni ukuru ndirageria ku imagine facility imwe ina thire wa milioni 100 milioni 100 tubeca tunini ugacoka ukeyuria
mara survive atia first of all tondu facility ino ina andu madagitari nurses andu akuruta wira ena bills iria marariha thitima mai consumables theater kiria na thibitari no ira expectwo ko offer service ni kuga ati no ira expectwo isharia besha kuma handu niguo tondu angikode arwaru maroka kuona dagitari no mwaka koloni arariho mishara kana arwaru ni maroka ni mara expect kwena dawa na ikoni maraje dieta ni mara expect kwena oxygen na dawa kogwo the truth is facilities nyingi nishikinyete mwisho ni twena facilities ona ira auctionwo mathiete makigura machine mena mwirigiriro ati ni bakari wothiri uyu wa thirikari no matiarihirwo koguo kona andu na marahoya besha personal loans at commercial rates fegi sikinyetie ni muramenya loan cia fegi cia dikweshi koguo andu ni mahinyiririkite muno but nitume how todo this is where we are how can we move forward na niguo dagitari arauga this negotiation andu aria mangihota ku offer service yes ma offer service no ria raigwa ndangihota tondu besha ndari and some people genuinely matire it is okay reuri the other thing is ni mararehire besha 9 billion that is very good yeah na turauga ati ni mucia mukirite inywe besha ni ciukite na ni iragairwo kwina uria magayanaga kwina aria maraheo priority na turauga ati andu aria mena tuthire tunini nio maba kurihwo because kadire kanini kuga we facility nini na thibitari cio rauga level 2 3 niko turenda arwaru mathie no tuthibitari tu tunini na tu no turafatara besha tukorwo ati matige kuga ati gutire na ndagitari hatige kwandikwo no doctor today turenda mathie ku bagakora ndagitari bagakora lab bagakora dawa koguo that means no muhaka tucokie besha mashinani to thibitari ni tunini level 2 level 3 level 4 and then ni kire tungihoya thirikari ni ati mubango uyu wa kuriha besha ukorwo wi regular iconi 9B turauga ni 9B for example 9B every month for example and it is a priority ona makirutaga mawira maria mangi mothe yeah because this SHA is a national agenda makoro maratuhe besha ici providers ni could build trust the trust he was talking about ni mekumenya twero ni tukurwo ni tukarihwo koguo no ngithie gucaria besha hari uguthie gucaria ni uramenya matingikorwo na thina ni ndramenya besha ici ni ngucokerio so that trust iria kuega ni ambite kwirundwo tondu you can imagine taru mundu ucio wena thire wa 100 million uhata kumira horo akurakarire muno tondu even stress physically yeah emotionally na ni mararemwo ni kuheana quality service tondu ona dawa maragura iria cheap handu ha kwandika quality workers you know koguo it is a problem besha ingiambiriria go flow in the system ni ukuona facilities receive andu na ikigeria guteithia muingi koguo ni ndirahoya ikorwo ni priority ekoni turauga ni turiheanaga tugacommit na twacommit tukaheana niguo ru providers magakorwo makihota kuhota and then the other thing is ru ni turambiririe tamu njeru turambiririe SHA 1st of October turamya ni tura collect besha cia SHIF na kwene ici primary health care fund na ici bills ici cia fall due irihwo immediately tutige kwa accrue debt yeah tutige ici cia tene ni irarihwo ni thirikari na turauga ni wega mathie na mbere no ici riu cirambiririe from 1st of ici jero cia process wo ikarihwo the same providers ni muramahembe besha then the system works yeah na ni drona ni tuguthie wega tungikorwo ni tura manage the financial very good dagitari ona kugweta hena kaundu ikamuyothie break tondu fita ni agweteka undu ndagekana fita ni oyatiriri that for all the corona health system irutaga wira no ginya corona rifaro na gweta important kido important ni ati thibitari citu kwanza cia thirikari ni atukite nyamu igutwika itire kido
todo no umenye function hiyo ni function ya governor aria ma administer county issue na ni wega tukinye handu tutweke andu more proactive in helping our country na guthie also go call out governor oyo thibitari yake ndiri ndagitari na ndiri dawa ri no focus na SHA ne ikukirihe no irari handu hatari kindu no mundu uria waigwo gutindikiriria nigetha indo akorwo ekirite indo icio ri ona show yaku nduri uramwira we niwe ogwe so ando na inchi magakinya handu mageciria maundu maya mothe ni mathirikari nene na mbeca cia wiro cire county nyiranyita ta gwikira thibitari dawa kuriha madagitari na ru mbeca ici turamera atiriri we thondeka mundu wathondeka ndio kuneo mbeca iriku mbeca icio so koni na nikyo turacemanitie na governors kuria Mombasa kuiguithania atiriri no nginya muthondeke thibitari cianyu nigetha mbeca one cioke kuri inyui tondu mundu taheana service ndakuona mbia koguo uria uraheana service niyo kurihwo is output okono ya service besha igoka kuriwe the other thing that agweta ni ati referral in a challenge ugauga na ni aronekana ikaraga ground yake nionekana rimwe ni iraria sawa no ni yathie rimwe ikaigwa yora kidogo egiora agikorwo tondu no nginya tukorwo tugithondeka referral system level 4 facilities ideally chaigo coach the primary referral niho urifagwo ria mbere wauma health center kana dispensary niho urifagwo ria mbere no tondu makaunti maito matihotete go strengthen thibitari ici mo social muingiri uhoro ucio ni tuoete na what we want to do ni ko make ado at least mathie kuma level 4 ginya 2 to 3 oge open that level kamuira county she strengthen level 2 and 3 ideally nigetho hinge 4 mundu ajie 3 so uhoro ucio agweta ni wama na ni uhoro washugurikirwo na wiki ino ndengethira tutakite atia tutathondekete tondu gutire mundu koigioterwo you know no nginya uthi uran what is it happening wone haha ri hatire thibitari ngi hakui iria iho ni imwe neno irafatara guka irifaro andu cio matingerifaika so what do you designate that facility in the short run nigetha usofuke problem iyo uhoro uyu wa guthomithia nduri ucio ni ukuhanika for sure taru ngeigwa mundu auga card ya SHA ukamenya ucio ndari amenya urio kiarauga ona ndari yandikithitie tondu SHA ndiri na card kibande giaku nikio ratumira uria kiri so ngeigwa mundu anjia kugweta card ya SHA ucio ukamenya uyu ni urite ona ndayandikithie aratumira hiase na muhuhu so ni tukubatara andu maheo ru ndeto iria yagiriire nigetha mamenye how do we participate very good thegio muno ucio ni ndagitari Mweri ni mutari wa president maudo-ine megie ugima wa mwiri o hamwe na ndagitari Joki Fernandez uria ni muruga chairman wa kamite ya kigina thiini wa ngwataniro cia atungati arwaru kana heani ya utungata wa urigitani guku bururi-ini tuthiete na mbere na kwaririria maundu megie mweri mugima kumurika gucokia maitho na thutha nigetha tugithome maundu maria tukoretwo namo rungu rwa SHA na maria tugitanyite uria tungiagirithia mutaratara ucio nigetha ukorwo kiguna muingi guku bururi-ini na turi na gathoni wa jehia mari hamwe na John Gikonyo hamwe na Peter Karegwa ataramu andu mohigireire maundu megie ugima wa mwiri tobe tuikirie o hanini tu tugicokereria tuguthikiriria uge wa matura mange matiganite tuthikiriria uge wa kumwiroreri o hamwe tugithia na mbere kurania atiriri tondu ni twathoma githomo kigie uria mathire ma NHIF maratwika ri ni tugwitikira gukua mathire ta macio kuhetukira ruhonge rwa SHA kana to uria Joki auga ni turi marihaga na ihenya nigetha ciande citu cihuthirwo ni turacokereria ndugathie haraya. Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga
piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. During COVID nilipoteza biashara yangu na pia marriage yangu. Mimi naitwa Jane na Tala wameniokolea sana. After kupata hiyo pesa nilinunua nguo, nikauza, nikapata profit, nikaongezea stock na nikanunua viatu. Saizi naweza lipa loan on time na hata nibaki na savings. Asante sana Tala. Tala, tunawaaminia. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain, and I'm released from pain to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. New Panadol Extra Soluble dissolves twice as fast versus standard paracetamol tablets. Mwikiri wana ikuru na ishikirina shiakwa Usha jungwani ya Mwimarika Properties Limited Tukurehaire Green Valley Estate Supia Dakika 15 tukuma na kuru CBD Na dakika 2 tukuma na mine Tutina geti ya ishuje ginyane rufio Na thogora ugafashiriro Niamune shiriki giri magana mguwaja mamirogo etano Erita special offer Mugudo yule katakatini kama biashara Mashukuru, makanitha, madhivitari na mage maige Tuhuri redhi mukuheto kira 0700 000 241 kana 0708-000-002 Guthie kuona mugudane o muthenya No tusherere wafishi neshito haha Naikuru Town CDN Plaza that floor Kana Thika Maisha Heights Building that floor Wegwatire Muguda City Imarisha maisha na imarika. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by PCLB license number 428. Ureshida no gutigithukania mwana na nyina. Ureshida we no rume muno wa gwika oguo. Aikoro we no rume. Urehitho thio niki. Mami tarara yocio. Tugakwamukira orege mitambo-ini mwiroreri tugithie na mbere na kumurika maundu megie ugima wa mwiri. Ino ni tafarira ya uge waku na mbere ya tucokererie ndereti-ini twambe tuthie onginyagia kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria mwandiki witu Robert wa Maina araniirie na aikari a guku tuigue uge wao. Nĩngatho mwena wa studio noguo watarĩria gũkũ hũrĩte kambĩ-inĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru nemwe kwemwe tũkorwo tũkĩaria na mũingĩ tũigue kana hihi nĩ ũtaũkĩirwo nĩ ndeto ĩgiĩ thama ya kuma NHIF kũingĩra kandi-inĩ ya SHIF na hihi motungata mayo mũmonete atĩa kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru. Niĩ njĩtagwo Ndicio wa Kahiga no nĩ kũigua njiguaga nĩ kũrĩ SHA no niĩ ndiũĩ nĩ ndũ ĩyo SHA nĩ ndũ. Rĩu no nyende mũndarĩrie SHA nĩ ndũ to niĩ ndiũĩ nĩ ndũ. Mũtirĩ mũroka gũthomithio ona thirikari ĩgĩkaga mĩbango ya gũthamia andũ na nĩrĩkĩtie gũthamia andũ. Ndũĩ thaa ici ũngĩrĩhĩrwo thibitarĩ na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ndiũĩ ona ingĩrĩhĩrwo rĩu no njangĩirwo ngĩtwarwo thibitarĩ tondũ niĩ ona ndiũĩ ona ndirĩ ndamona magĩũka gũtwĩra nĩ ndũ ĩyo. Ĩyo ndiũĩ nĩ ndũ. Mũtari waku gwĩ thirikari nĩ atĩa ndeto ĩgiĩ gũthomithia andũ ndeto ĩgiĩ kandi ĩno njerũ? Nĩ ũrĩa ingĩũria thirikari nĩ yumĩre matũũra-inĩ ĩkorwo ya gũthomithia andũ kũringana na ũrĩa kandi ĩyo ĩhana na gĩtũmi gĩa kandi ĩyo na mabataro ma kandi ĩyo nĩkĩ. Tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ mũikari ũngĩ tũigue nĩ ũhũthĩrĩte kandi ya SHIF na ũmĩonete atĩa? Ĩyo ona ndirĩ ndamenya nĩ ĩrĩkũ ĩyo. Ona ndirĩ ndamĩona ona no kũigua njiguaga SHA na ndirĩ ndamĩona na ndirĩ ndamĩigua. Mbere-inĩ nĩ ũrarĩhagĩra kandi ya NHIF? NHIF ndarĩhagĩra NHIF no ĩyo SHA ndimĩũĩ. Hihi nĩ ha thirikari ĩrĩ no tingia rĩu ndeto ĩgiĩ gũthomithia mũingĩ ndeto ĩgiĩ kũhũthĩra kandi ĩno? Nona rĩu ta haha tũrĩ maacera maingĩ tũtiũĩ SHA nĩ kuuga atĩa. Thirikari ĩtũme andũ matũbundithie twĩmenye nĩ atĩa tondũ ona thaa ici ingĩrwara
ndingĩmenya ũrĩa hangĩthiĩ ndingĩmenya ũrĩa hangĩthiĩ thaa ici. Reke tũkorwo tũkĩigua mũikari ũngĩ wa Naikuru tũigue nĩ ũĩ kandi ya SHIF na wanamĩhũthĩra hihi. Amarĩtwo njĩtagwo Paul Chege, gwitũ nĩ Karũnga ya Bahati, na ndirĩ mũndũ mũkenu mũno niĩ nĩ ndĩmĩiguĩte tondũ tene ndagataga NHIF na he andũ akinyire ngĩmĩtiga tondũ ndairirwo atĩ tũ shift na niĩ ndiũĩ tũra shift atĩ ndirĩ nderwo no ũma na kĩhoto niĩ ona rĩtwa SHA ndarĩiguo o rĩu nĩwe niĩ ona rĩa mbere rĩa ndamĩiguire rĩ ndaiguĩte aca na ngĩthoma nderĩtwo aca nĩ ng'ombe rĩu niĩ ndiamenya nĩ ng'ombe tũrareherwo kana nĩkĩ rĩu nĩguo ndacokire kũrĩrĩria wega ndererwo atĩ nĩ kandi ĩrĩa NHIF nĩyo ĩretwo aca rĩu ningĩ ndĩracoka ndaigua ningĩ ĩretwo SHIF rĩu niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ SHIF ningĩ tuoka gwĩ SHIF ningĩ tũroretio kwa headman rĩu niĩ ndirĩ ndanyita nyamũ ĩyo wega biũ. Na hihi thaa ici ũngĩkorwo wĩna ũndũ wa hi na hi ũgũbatara ũtungata wa ũrigitani ũĩbangĩte atĩa kwĩrũgamĩrĩra na kandi ĩno kana ndũĩ ũhoro wayo biũ? Niĩ kwaria makuma rĩrĩa ndarĩkanirie na ũhoro wa NHIF rĩ niĩ no SHIF ndirĩ ndĩramĩandĩkithia ndiũĩ ũrĩa ĩrandĩkithio ndiũĩ ĩranjĩrio kũ koguo thaa ici rĩ no twĩtirie mũcango tondũ ndikĩrĩ atĩ na kagĩna njigĩte ka ndwari rĩu nĩ ndĩteithie na andũ a gwitũ na arĩa nona tarĩ macũra maya twĩ namo gũkũ ayo na magĩgũcangira no makũheire ite bob 30 bob koguo no korwo wĩna mũrimũ wa 300,000 rĩ no magerie makinyie 3,000 icio ingĩ ndiũĩ kũrĩa ngũruta. Ũtari waku kũrĩ thirikari ndeto ĩgiĩ mathomo megiĩ kandi ĩno ũrĩa andũ mangĩyandĩkithi nayo ũrĩa andũ mangĩthiĩ na mbere na kũruta mbia gũtigĩrĩra nĩ maheo motungata nĩ ũrĩkũ? Niĩ hakwa ingĩenda rĩrĩ thirikari rĩ ona gũtuĩka tarĩu ona rĩrĩ maroete public participation rĩ magĩrĩire meke atĩ nona ũrĩa tũtaragwo census nĩ moke mũci kwa mũci okorwo nĩ tũhũraga kura rĩ moke mũci kwa mũci ũrĩa mokaga census magatũtarĩra mũndũ o mũci tondũ tarĩu mangĩkiuga nĩ tũthi center fulani rĩ he mũndũ wĩna gũkĩa mbogo ndarĩ tigiti na gĩthomo kĩu marathomithĩria gũkũ taũni nona mũndũ ũrĩa wa gĩcagi ndangĩmenya na niĩ ndiĩ matwarĩra ũhoro nĩ mathi mũci ũrĩa tũthiaga census ũrĩa tũtaragwo mũndũ agatarwo ũmwe ũgathi mũci kwa mũci tondũ thirikari nĩkorwo ĩtekete mbeca icio cia public participation nĩ moke matũbundithĩrie mĩci ũguo nĩguo niĩ ingĩkiuga. Nĩ ngatho ũcio nĩ uge wa aikari a Naikuru makiuga matirĩ na mathomo kũigana megiĩ ũrĩa mangĩhũthĩra kana kwĩyandĩkithia kandi-inĩ ya SHIF na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũrutithio wĩra nĩ thirikari makiuga amwe makiuga ona motungata marĩa marathiĩ na mbere na kũheanwo matiũĩ harĩa mangĩanjĩrĩria na koguo nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV nĩmenya maũndũ ũrĩa megũgĩthiĩ na mbere gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mwaro nĩ waku mwena wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengio muno Robert kuma kũu kaunti ya Naikuru nĩ twakĩigua aikari a kũu Naikuru muno marenda kũreherwo gĩthomo no tũgakĩhoka no marerorera tabarĩra ta ĩno ya uge waku tondũ ona gũkũ no kuo megũkorwo makĩgĩa ũmenyo na kũmenya ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka nĩgetha mũndũ angĩkĩhobanĩrio nĩ mũrimũ ndagatuĩke atĩ nĩ wa gũcangĩrwo o rĩrĩ thirikari ĩrageria gũkorwo ĩkĩehereria mũkenya mũrigo ũcio wa gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũrimũ bamĩrĩ-inĩ andũ acio korwo nĩ maharagania mĩtũrĩre yao nĩ ũndũ wa moritũ ma marĩhi ma thibitarĩ no tũgĩcoka gũkũ gwa studio ndagĩtarĩ Peter ndagĩtarĩ Mweri nĩ akorirwo akĩgeria gũtarĩria ũhoro ũyũ wa mũtaratara wa rifaro na akiuga we wĩ ground na nĩ araigua kũmwe ground nĩ ĩratwarana tuonaga tarĩu hĩndĩ ĩrĩa wauma thibitarĩ tuge ndarigitagĩrwo thibitarĩ fulani no rĩu ndĩrenda gũthiĩ ĩngĩ ona angĩkorwo ndĩna bairũ yakwa wonaga marenda o gũcoke mambĩrĩrie ithimi o harĩa thĩ na tarĩngĩ mũrwaru ũcio arabatara ũtungata wa naihenya ũrona nĩ atĩa wagĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha kũnyitithanio mĩtambo ĩno atĩ ndauma ka dispensary ka harĩa haitũ ngĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ mararora rekondi ciakwa mandwarithie na mbere na ũrigiti kuma harĩa ndatigĩire. Hau nĩho ngugĩte hena bata na ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kwambĩrĩrio tondũ rũkĩaria na ndagĩtarĩ Mweri tũraiguithanirie rĩu tondũ twĩ haha rĩu nĩ tũgerie gũthondeka SHIF kana model ĩno ĩrute wĩra na kĩu nĩkĩo ndaiga nĩ nyonete thaa ici arwaru thaa ici marorora na tũratathi tũmathimagĩre rifaro which is okay but doria oguo waiga tau nĩngugĩte hena kamũtino kanini ka ũtũrĩte ũthondeketwo nĩ specialist waku
wa tugeheanire mũrimũ wa cukari kwĩna mũndũ ũtũraga clinic handũ athiaga level 4 hospital system ya ino ito na Mweri ya mwira athiagire referral. To me, as much as trader system irute wĩra rĩ nĩ tũkwenda tũmenye we are dealing with the lives of people na kumucenjia hanini uguo nĩ wa mu destabilize muno tondu rĩu ona ikorwa amenye atorana na specialist ni akinyite handu hakuonagwo ni specialist umcoke mucware harĩa thĩ ni ta wa mucokia na thutha. So to me system icio cia gũkũ ikiruta wĩra of course ndio tugaine na moihani ajirire ni mahe uria marenda system icio si ta connect, so they need to fasten that process na even that referral process ikorwo a system ine tondu mũrwaru gũtinda wamwĩte akuĩte karatathi ati athiandĩkĩrwo acoke oneyo no consumption ya mbeca tondu rĩrĩa akinya thibitarĩ-inĩ wamwĩra thiũgĩre referral yaku ka thibitarĩ karĩa to for example a good example ni tuge wĩthĩka Thika is a level 5 hospital mundu rĩu aimĩte rĩngĩ Gatũndũ tondu gũkũ Thika nĩkuo kwĩna resources na machine na labu na for example even tawiko surgical process. Ta imagine surgeon ucio dange guthondeka kana rĩu ona guthondeka no wĩrĩhĩra nĩ guthondeka no nginya ucoke ugire referral process. To me I would want it to be seamless and that is for the fairness ya mũrwaru. I want it to be seamless. So system icio nĩ cikwenda cikihastenwo ati nĩ ajerete he uria okoneta counties na hau niho ndĩrona hena disconnect kidogo ya referral system tondu kaundu kau nĩ kagirwo nĩ magirwo gũkorwo thirikari nene na counties makikara thĩ magabanga referral system ciguthi uguo niguo ona mũrwaru uyu oko mambe maugie makorwo na data ya arwaru tondu ũngĩthiĩ ta thibitarĩ ĩrĩa ndutaga wĩra rĩ ũnjũrie mwĩna chronic diseases cigana nĩ ngũkũhe that report. Mundu ũcio ndwabatarĩte kũmũcokia kũrĩa kĩraũndĩ tondu twĩna report ĩrĩkũ ĩno. Rĩu ngona hau hena disconnect na information ĩrĩa counties menayo na haha ĩno ya chief which is in the national government. Yes. Na tutanathiĩ gwĩ gĩkonyo kũrĩ ona mĩtambo ĩngĩ thirikari yakorirwo ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa SHA gukorwo ikiararamia neti ya gwetha mbeca makiria kuri andu aria matandikitwo mishara ya kimweri. Ni murona kuria mathibitari-ini ta undu ucio kinyanire? Athoniga na gigucokia kindu hu ngwaria ta a contributor. Mundu mbia ciakwa irarengwo payslip. Ndikwenda ukiuga ni mbia cigana no ni gaka ni karahutio. No mutino uria wiho na hau macio ni maoni makwa Dagitari Mwai ndio mukinyetie ha process ya ku embrace adora me informal sector to darora border no itore nita tura target kana tukahana ta tura punish adora me na payslip but nini ndia rata ingi muno ona me informal sector na me na bia nyingi ona kugira na kuraihu no mundu ucio ri darari ha shifu yo no ende arihe no rukiria uramwenda ici nakio okay arihe ri ni value for money na riu waga kumweka uguo ri kiria gwika ni guthie guriha private insurance na bicho twagwo gucirora ni kura ciora tondu korwo cioka haha ri ciingirwo ha kiondo-ini giki ri ni tukuhota na guteithia andu angi aingi no riu tha ici uria kuhana ni nie ndirarihwo na bado doria Mwai ni ndarengwo mbeca ici nyingi ri what is the value tondu watucokia ndienda gwitua ta ndi haha iguru tondu Mwai ni ekuja ndi haha iguru ndireigua cukari no tondu ndarengwo mbeca ri I would want them system we korwo ni raruta wira ati ni ndireigua value kuriha mbeca ici ndariha ri system ici ni iraruta wira niguo na mundu uria nakio goka ukaima private kana informal sector ri agikerwo riha 10,000 na no in this ni haha torona private insurance ni gusikirutaga wira dawari ha 10,000 ri kiria urari ha 10,000 na kiria urari ha 15,000 ri ti undu umwe meaning ni twahota ni njira cia kwenta na kugucia mbeca nyingi no ruura ndirona ni kwihithania tukwihithanira na andu a me informal sector maga kugucio meguthie in private insurances which I fear that's where we are headed.
Yes. Gikonyo ngĩũka kũrĩ we ũkoraga ta rĩu nĩ watũtarĩria atĩ okorwo nĩ mũrwaru wa higo mbeca iria ararĩhagĩrwo o hĩndĩ ĩrĩa athi gũthambio mbeca icio nĩ ciongererekete. Ona tũtekũrora tu mũrwaru ũyũ wa higo ũkoraga mbeca iria mũrwaru ararĩhĩrwo cia kĩrĩa athiĩ kũrigitwo kũrĩ na mbeca ingĩ cirĩ gũkũ nja cia mabataro mangĩ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩtwarithania na ũrigiti ũyũ nĩgetha akorwo akĩthondekwo wega okorwo nĩ maũndũ megiĩ ndawa iria mũrwaru ũcio kũinũka nacio. Mũtaratara-inĩ ũyũ wa SHA nĩ wagĩrithĩtie maũndũ macio, benefits iria ingĩ cirĩho tiga harĩa mũndũ aingĩra thibitarĩ no na ndagĩtarĩ. Wĩciria anjĩra hũthũ mũno ya kĩũria kĩu nĩ atĩ ũrigiti ũrarĩho mbere rĩu either nĩ mweheru kana nĩ ũnyihĩtio. Na heane ngerekano ya dawa ĩho ĩthecagwo andũ arĩa mekagwo dialysis ĩtagwo erythropoietin. Dawa ĩyo ĩraheagwo mũrwaru o hĩndĩ ĩrĩa amĩbatara. No rĩu SHA yugĩte arĩheagwo maita mana mwaka. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa nĩ benefit ĩrarĩho yeherete. Secondly, ũngĩrora benefit package ya dialysis ndĩtarĩirie nĩkĩ kĩraheanwo. Handũ gũthiĩ ukona maugĩte other dialysis protocols. Rĩu mathibitarĩ tofauti makorwo makĩinterpret ũndũ ũcio kũringana na ũrĩa mekwenda. Nĩ twagĩrĩire hakorwo na ũtheri wa kuga mũndũ ũrekwo dialysis ciringi ici ngiri 10,650 cirarĩha kĩ ti indo nyingĩ ũguo atĩ citingĩandĩkĩka. Koguo no twende hakorwo na ũtheri ũcio tondũ rĩu currently hena feeling atĩ turarĩha mbeca nyingĩ kũrĩ iria turarĩhaga. Thibitarĩ ĩrarĩhwo mbeca nyingĩ kũrĩ iria ĩrarĩhagwo no huduma ĩrĩa turona kuma mbeca-inĩ icio nĩ nini kũrĩ iria turanaga rĩrĩa turarĩhaga 500 mweri. Koguo nĩ hagĩrĩire gũthiĩ na kũgĩa na ũtheri ũhoro-inĩ ũcio. Njari ũhoro wa referral ĩrĩa yarĩrĩrio haha. Referral system nĩ yagĩrĩire ku make sense na ndĩkahũthĩrwo atĩ tondũ ĩho koguo no nginya ĩhũthĩrwo. Ongorwo referral yugaga atĩa ndũgathiĩ Kenyatta nĩ ũndũ wa rũhayo. Thiĩ Kanyinya-inĩ dispensary. No wathiĩ Kanyinya-inĩ rĩ ũgĩthondekwo rũhayo rũu ndũgatũmwo Kenyatta ningĩ. Koguo ũkaba ũngĩthiĩ rĩ ũkũ o Kenyatta. Angĩkorwo referral ĩyo ũratũmwo no ngeithi na hallelujah rĩ ũkerwo thiĩ na mbere rĩ it will not make sense. Koguo tutige kuhuthira referral toria thirikari yahuthagira provincial system tene. You can roiwe karogano ka hindi Jojo uria wari atone general atigite gikombe kwa Njenga wa Karume Marikia Bueri mande aririkana gikombe ni atigire ahurire thimu Nyeri tondu kwa provincial headquarter. Uno referral iraruta wira nake PC akihurira DC wa Nyeri nake DC wa Nyeri ahurire DU wa Kiamba nake DU wa Kiamba ahurire Chipu gikombe kioneka giatumirwo Nyeri gicokio kuriu kwi mundu wi Nairobi. We don't want that process just because it is there. Let the referral be used, let it work, and let it make sense even to the patient. Nigetha ndugakorwo tũrwe urona no kuhurithio urahurithio njira. Referral ikuruta wira atia? Referral ikuruta wira na kuhe uhoti na hinya thibitari ici ciele 1 to 3. Gikonyo maundu maria makoragwo maroneka ta mararehe mugucanio ni ati wakinya hau thirikari nene kaugwo yo ni wira wa county nacio county cikauga gutire na mbeca. Now murwaru aratigwo hau riu horo wa thirikari ri nie ndeta mundu uria urabatara murimu uri motungata sorry utungati wa murimu uri naguo ri uhoro wa thirikari urokira ni hindi ya thirikari ndirenda kumenya ni thirikari iriku ya thirikari ni thirikari na gĩogo nyongerere ona SHA no turerwo ati NHIF yekire na riu ni SHA gutire SHA na NHIF they are the same thing. Ugithie SHA Act ni yugite transition ya kuma NHIF ginya SHA igwikwo atia na assets na liabilities uria ci kuma NHIF yukeke SHA koguo it's the same. Similarly thirikari ya thibitari ya county na thibitari nene hari murwaru
ciothe nĩ thibitari na ndarabatara gũtinda kana gũkorwo na notebook arorage ndathi gwa county kana gwa thirikari. We don't have time for that. This is a health system. The health system must work for everyone and it must make sense. Nigetha gutigere ngucanio iyo riu mundu agethie Kenya-ini umwira guku ni kwa governor Kangatari. What does that have to do with the problem area murehire? Kana oke Kenyatta erwo we ũrigiti waku wena thibitari ya kwanyu ya Kangata. It doesn't make sense. Let us work on the health system. Na nyongerere njuge mathina maingĩ maria andu mara complain timasha ni ma health system ndirago guo niki SHA ni gukurihira umuthi yuge uthi ukuru igego kana uthi uheo dawa cia diabetes thibitari nekwire no uthi thibitari ya thirikari kana thibitari ya public ya private. Thibitari iria ihakuhe nayo wathiiri dawa yo gutire kana ndagĩtarĩ wa gũkũra igego ndarĩ kuo. Mahĩtia hau nĩ mao. Mahĩtia ti ma SHA, mahĩtia nĩ ma health system ĩrĩa ĩkuo. Na kwĩna weaknesses na deficiencies thĩinĩ wa health system gwa kahinda gaka. Na ũndũ ũrĩa ũranjĩkĩra kĩeha nĩ atĩ ũngĩrora mũtaratara wa thirikari nĩ andũ othe maingĩre SHA. Kila mtu kaikwa na gacukuru maingĩre SHA gũtarĩ mũndũ gũtigwo na thutha. No tũngĩingĩra ithuothe already gũkũgĩa na system gridlock. Gũhe example ya arwaru a higo nĩ tũĩ atĩ andũ arĩa mathambagio higo tio makoo marwarĩte higo mwaka ũcio. Gĩkonyo nĩ tũgũka na ũkwambĩrĩria o hau kangerekano ĩyo ya ũhoro wa mũrwaru wa higo. Njĩtĩkĩria kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tondũ ona kũrĩ ona ciũria cirorio kũrĩ ndagĩtarĩ Mwai Harun Njoroge wa Maina agĩkorwo agĩtũteithĩrĩria itwĩna-inĩ rĩu rĩngĩ. Thengio muno Gathoni wa Njihia nĩ gũtũtereba wega mwena bwana Karegwa na bwana Gĩkonyo mwena ũcio wa studio na niĩ mwena ũyũ tuthiĩte na mbere gũkorwo na gĩikaro na ndagĩtarĩ Njoki o hamwe na ndagĩtarĩ Mwai. No mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ tũcokereire ndereti-inĩ twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri tũigue uge wa aikari a Nyeri tũkĩreherwo uge wa ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Theuri wa Mbogo. Thengi muno na uranyamukira kuma nja wa thibitari wa Nyeri County Referral kuria niguo thibitari munene thiini wa county Nyeri na kuria muingi urakorwo ugiuka kwamukira motungata matiganite na ndina amwe aria mokite gukorwo makiamukira motungata maya no hihi magakirwo hihi mitambo ya SHA ndirakorwo ikiruta wira nigwenda mandaririe na njira nguhi hihi experience yao kana hii nikimona thini wa thibitari uyu kana hii ni matungatirwo kugerera mutambo wa SHA na hii ni maundu mariko makorwo makiro nikogeraniria na una njira nguhi fiyo no nyende wa bina rito ryaku na ujire hii ni wakorwo ugitungatwo kugerera mutambo wa SHA na hii ugukite thaa cigana. Niĩ ngũkinyĩte harĩ twajĩtagwo Phyllis Muthoni na ngũkinyĩte thaa ĩmwe na nuthu na nginya thaa ici ndirĩ ndĩrathondekwo na mitambo no ĩrakĩgwa na rĩu nĩ kũgwĩte ndabanderwo ni register upia ni matura register mari twa upia itoeka ni gwa SHA kana ni atia to ndirari hakaci guko tutirathondekwo na SHA riu jetereire ku register bado ndire ndirakinya guthondekwo tondu letwa ndire mo register letwa no ndirihite gwa kashia na no ndirakihubu ni gwikorera ndagitari ngithondekwo no undu uria wamakia ni ati ndire hingwo ndiukaga guku ngathondekwo na SHA no ndutagirie dispensary ya ne maidu me hau mbere ginya ndekinya guku na riu kuria nie ndi itura riakwa gicira niho kiria health center na teto gutire level 3 ni level 4 riu ndakirwo no ndumirwo Karatina kana uthaya kana mukuru-ini riu hau ni haraturituhe ndaigua handituhira makiria riu na ndakiona kaba haria turari mbere ha SHF. Thengi muno nigugeneri na muthuri ungi aha no nyende ukiambiri na maritwa makunjire hihi ugukite guku thibitari gwetha utungata uruko na hihi ni wakorwo gitungatirwo kugerera mutambo wa SHA. Kwa maritwa njitagwo James Moya Maina ngurehete mathaini ru thibitari na kuma ria tukire turi olaini-ini tukerwo mitambo ni guire uo ni turahoya thirikari na muno Ruto uria wariririe ukihoya kura umenyekiriro kiria kina andu mutambo uyu to nginya utige ku force okorwo gutingihotekeka weterere cha utwambe tuthina be na NHIF SHA yathie thuru hindi yo tucenji uguo niguo tungikuhoya. Ukiringithania motungata maria uronaga kugerera NHIF na maria urona kwa hinda riri kugerera SHA ungimarigithia na njira riku?
ona hatirĩ comparison tondu SHA ona watinda ta rĩu tũrutithio kĩroko thaa igĩrĩ tũtirĩ tũrona ũteithio ũguo tũngĩkũhoya korwo nĩ tũthiĩ na mbere na NHIF SHA rĩrĩa ĩkagĩra nĩ tũgathiĩ na mbere nayo rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Thengi muno na ngongeneria na muikari ungi wa uria ni mukui wa nduthi haha uguo kihingo-ini giki gia thibitari uyu hihi ni mathina mariku murona makigererwo ni aria maroka gwetha motungata guku kenjuge ha maritwa njitagwo James Njagi na ndimuguagira na nduthi haha uguo itura ria PGH na reke tuge kuma hindi ria mutaratara uyu wathamirio kuma NHF ugiuka SHA na chief nitukoretwo na challenges nyingi muno twana ta andu a biacara itura riri tondu ona andu maukaga na makainuka matari athondeke marokerwo mitambo guku ni guire riu mu biacara igacoka thi na njira ri iguru muno uko tukoria thirikari kono yabe itigane na maundu macio ma chief na SHA yabe coke mutaratara-ini wa NHF nigetha andu ona matige gukorwo mataguthondekwo magituma thibitari ingi matarateithika na ithuĩ wana biacara ndugukorwo tuteithikite. Thank you muno kiu ni rikiriro kia amwe aria makiri na kana aria magukite gwetha motungata guku thiini wa thibitari wa Nyeri County Referral magitariria kwa kuiganira na uria maundu makihana thiini wa thibitari uyu thutha wa gukurate mitambo ya SHA ndirakorwo ikiruta wira thiini wa thibitari uyu wa Nyeri County Referral na gukorwo ni gwite na magakorwo makiuga ati matiri maramukira utungata wa ugima wa mwiri uria magukite gwetha ona thengia wa gukorwo ati magukite guku rucini tene na nginyagia thaa ici mathaa-ini maya matiri marakorwo magitungatirwo na kuma guku kaunti ya Nyeri ngicokia Maro studio nie ngetwo Theuri wa Mbogo na muhuri wa bica etagwo Efantas Macharia. Ngatho muno ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ nĩ twacokereria tuthie na mbere na tabarĩra ya uge waku umuthi turathie na mbere kumurika maundu megie ukinyaniria wa utungata wa ũgima wa mwĩrĩ kuhetũkĩra ruhonge na urugamiriri wa SHA mutaratara uria tukoretwo naguo kuma tariki 1 mweri ucio rathirire wa 10 uguo ni kuga mweri ũmwe na thikũ 5 gukinyiria riu na mwena ũyũ wa studio tuthiete na mbere kwaraniria na ndagĩtarĩ Daniel Mwai ni mutari wa president maundu-ini megie ugima wa mwĩrĩ o hamwe na ndagĩtarĩ Njoki Fernandes ni muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna thĩinĩ wa ngwatanĩro ya utungata wa ugima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Healthcare Federation. Ndagĩtarĩ Mwai nĩ waigua aikari kinyagia a kũrĩa Nyeri makiuga mathire ku thibitari mathaa-inĩ ma rũcinĩ na kinyagia gukinyiria ihinda rĩrĩ matire mare credentials ciao itiri iria etikirika gwa SHA nigetha mahote gutungatwo. Haha hena kiuria kia ni mathina maya meho already no ni atia mangĩkwo nigetha matige kuingirira gatagati ka mundu uroka gwetha utungata wa ũgima wa mwĩrĩ tondu mundu agikinya ni kuga ni gukinya thibitari-inĩ haswata wa referral tocio wa PGH tocio wa Nyeri gwicira ni level 5 mundu akiuga ni akinye hau mundu ucio ũgwati-inĩ hatĩka-inĩ mundu ucio ena ruo na ona mundu wanyu mũrwaru nawe ũkoragwo hana ota wĩ mũrwaru no rĩu athiĩ kũrĩa handũ hakwamba gũtungatwo aramba kũgirĩka ni kwagagio ni kuriha cash ni kuriha kuhetũkĩra SHIF haswa maundu maya tũngĩmanina atĩa na tũhũthĩrie mũingĩ ruo rũrũ na mĩtangĩko ĩno mathiĩ gwetha ũtungata. Thank you muno Harun. Gwiciria nyajina kuga ni uru mundu guthie aikare thi etereire nigetha kinya ati ni aguthondeku etereire mitambo ithe yukire kana imuri recognize kana that to happen. No ni wega andu aitu mambe mamenye ati ndindiko niri maguru na kira gitumaga kiratuma uthie mubango-ini wa any form of social insurance nigetha ukorwo wihariirie wetereire murimu ungituika ni uguka na waga guka ni thengio kwe Ngai woka nduguthi gweterera tukerwo atiriri andu ni magirirwo ni gukorwo we wambe uthie wiyandikithie na kwiyandikithia ni wiritwo ingire 1*147# kana uthie website-ini afya yangu we register na wikire andu a family yaku hau anyita okorwo wi mundu utari na salary wike estimate income yaku hau no rihe
uthie thibitari guti mundu gukwira weterere no wathie kiroko riria murimu wa gukora ni hindi wakinya haria riu ni hindi ura register ni hindi ureterera system kandi kuruta wira kandi kuruta hena ihinda inene akenya onao mundu aigo ni gwithagathaga tondu na private insurance ona ugithi kuoya kana ona NHIF wathie no nginyongera ikarire weke maundu macio mothe so instead ya gweterera riria murimu woka nirio uragitengera ri andu aitu ingi mahoya mundu athie one eyandikithie ndurabatara kurwara nigetha weyandikithie na urayandikithia ti kuga no nginya urware tondu ni weyandikithia weyandikithia nigetha ungirwara ndugakorwo na ihinda riu ria guthie guthinika ugeria kweyandikithia ihinda-ini riu iyo ndu wa mbere na ni undu very important okorwo nduri na mushara salary ni ugwika estimate yaku ya income wone premium yaku ni cigana urihe riu uikwe uthie ukaruta wira waku riria ukarwara ugabatara guthie tu nake na gibande giaku utire kandi so gathie na gibande giaku na gutire biometric iroywo ni uranyita kindu kiria uratumira wakinya thibitari either utumirwo ka message karia getagwo OTP utumirwo thimu-ini toria private insurance wona gaigika ugatumirwo OTP yaku ukaneana riu kwanjia Friday ni ugucoka aikoro OTP ndiroka ni ugutumira kiara giaku tondu tutiroya biometric ciaku turatumira iria waheanire hindi ya kuheo kibande koguo gutie mundu uguthie andikithio ringi ethia akoe irore uria NHIF iroyaga so thaici biometric iria woire ukioya kibande icio nocio iratumirwo gwika atia uku identify koguo nocio gutumira tondu ciara itigicenjagia no iria wari nacio so undu ucio ni gwenda ukorwo wikiria nigetha andu aitu handu wa gweterera mundu agathie kwara raini akiugaga ni aikaririo nieke kaundu karia we aigo ni gwika we mwenyewe atarwarite eharirie ajuge atiriri besha iria bururi uyu uspendaga out of pocket andu kuriha thibitari ni bilioni 150 mwaka andu kwirihira na mogo icio urathie thibitari ukaruta ukariha besha icio ungituika andu no marihe othe andu icio marihaga icio matuike ni makuriha besha icio bere niranyita magiriha kindu bilioni 30 okay is almost a fifth ya besha iria marihaga niranyita kono ma contribute thothe to contribute to shanja mushango no tondu tuthiaga reactively kuriha haria counter-ini ndungihota gwika planning ya ku reduce besha ici andu mararuta na icio nicio besha iria andu ithinagia andu tondu nicio cietagwo out of pocket na nicio wathi kuruta ri ukaga ugathie kuhothithia kuri andu anyu so mutaratara uria wiho ni atiriri mirimu iria itumaga twike uguo ri mirimu yo yothe guti murimu utarakabu ni social health authority mirimu yo yothe na package iria yaheanagwo ni NHIF tiga ni kurigwo tondu andu na kurigwo ni guthia gugithi gukinyihaga uria undu urathio gikikaga gutire package NHIF yaheanaga itaraheanwo ni social authority uria mekire ni kuongerera kuma hau maheanaga no ni kurathie gukagia na misunderstanding andu mathoma indo mageciria ni kunyihio iranyihio not inyihie tondu rimwe wahota gukora mundu ahetwo eritu tuguthondeka maita matatu no hari mundu urabataga mana matano okay uyu wa mana matano ni ariago ni thina ugoko kauga atiriri tuguthondeka maita maria ndagitari akuona as per the protocol treatment protocol yauga we wa meri thondekwo meri uyu wa matano nako thondekwo matano handu wa gukanyandike namba igiri okay so ni kuri na understanding na interpretation ya benefit iria andu maraheo no nyamu iria NHIF yaheanaga yari the highest yetagwo super cover na yo ni yari nene few benefit iria cire iguru pio na gutire benefit on emwe ya reduce ro ni kuongerera ucio ngereirwo koguo ngeigwa mundu akwira ni nyihie umenye he kindu ataraerewa okay yes okay reke ngurie kiuria ugutucokeria na ndagika imwe tondu turahikana na mathaa ni guthira marathira ni igire ndagitari karegwa uga atiriri na andu aingi aria twi mucara-ini hau niho turi na ni njui ona wiho na ndagitari njokieho turi andu ararake muno ni hari uguo turahiukirio muthia-ini wa mweri
ni assurance iriku ungihe andu ati kiria mundu ararengirwo agithie thibitari ni ekuona utungata ucio tobe tuge atiriri na ndaike mwetu kwa mukiri ukiura kwa mwaria ukiura kwa mukiri kwaririe kwonire tene andu aria ndike ni mendete muno kuga uguo wagweta na tiguo ndu wa mbere tiguo kuri andu aria ndike 60% ao premium yao ni kunyihera nyihire twajie na hau Ndo namba no itiheranagia ari kwa cio raririria ndagitari tondu riri reke gutaririe na nienda kwaria matondu mandiheraga mundu uria urarihagwo ngiri between ithathatu na guthie nginya ngiri 40 andu acio marachanjagwo between 8% 8 inyanya nginya 2.65 okay uranyita premium ya andu acio ni kugwera guire na ne waige andu acio mari haure Kenya andu mationaga mbeca nyingi uguo fita kwenda guthie haha aragweta hena andu devote vote ni hoereira ni hotu rinakio na no honde hau afote no nyenda kumumenyithia andu aria aya me haha neo aigi nyuranyite now ndigukenda kuga tondu ni autie cia kitika kirute wira kwenda kugweta atiriri na ndaike mwetu the last time kurathiaga atiriri we waruta NHIF ri it is not the first charge na ndikio wena private insurance no thio ri hena NHIF ndikarute wira no le ukindu kiria kiho watho-ini omweru ni ati anybody the first charge ni social authority koguo no ko wena insurance ya milioni 40 tarifu area yaku oko ni ya ngiri 50 kana ya okorwo ni dialysis ni transplant ni 1.2 million tarifu yo ni kwamba go charge utana charge insurance yo ege winayo okay uranyita okay koguo gutire mundu yugaga nie ni ndiri hagira insurance na ngari SHA na SHA ndeithagia before uteithio ni SHA uria ni wengi uretheire uria ba guteithio ni no na iria ciaku wagiriire koguo ni hau uraigwa kare gakirwo mirigo yake agi gitweka dia gumifatara akinyite kuria kwa otungata ni akumiona ni uranyita otoria nake mama boga uria utagaikara haria karegari riu karegari tida haria giteta nigetha benefit ciongererwo ikongererwo nginya cia mama boga no mama boga ndagathi haria karegari thank you ndike mwe ndagitari Njoki ni njui ni twakuhatika muno no tuire confidence kana mwina mwihoko ati mwihoko uria muri naguo ati utungata ni ugukorwo ukiagira na ni mukuhota gukinyaniria utungata kuri muingi na itanya rianyu ni ririku otugithia na mbere ku navigate maundu maya megie ici cietagwo teething problems thiini wa SHA okay koguo turauga ithwe twina mwihoko ati maundu ni mekwagira na tondu ni tui gutire thirikari ukiraga igeciria no inyarari andu ao ino thirikari ni irenda gututeithia na ni meshiriti uria mangituteithia in the best possible way na to andu aria monekaga mena mbeca ona aria matare uguo ni tui mubango ni mwega na ni tui uria turathie tukiimprove uria twari mweri imwe ti uria turi riu things have improved na ni ciguthie cikiimprove the small problems ni ingihota kuga atiriri number 1 andu mathie na mbere na kwiregister tondu tutangihota kuona andu aria me system ini na tu identify mathina mao ona mukiuga ni murenda benefit improve it improves the data okay hogu andu aria me system ini mathie na mbere na kwiregister and then tuge ati thibitari of course cithie na mbere na guteithia andu yes na citanye mbeca ni mekurihwo na marihwo nao mathie na mbere na kuheana service no riu njoke ngire ndagitari Mwai na andu aria makiri thirikari-ini mutanye mbeca cia mathibitari na mumarihe regularly na mungikorwo ni maramariha regularly I'm sure thibitari ici ni guthie na mbere na kuruta wira tucoke tuge institution ino ya SHA kwende NHIF ni turaiguaga mbeca ni irairwo andu ni maire mbeca NHIF tukorwo twina system strengthening ya institution ya SHA andu aria mararuta wira organization iniyo niguo tukorwo mbeca iria turaruta na ruo ni uraigwa nyaregwe na ruo muno mucara wake nyura mbeca icio itigathie kumisuswo uhuthirwo kuruta wira uria ciagereirwo na that means ni kurihira arwaru mbeca but all in all ni ndina mwihoko
na tugie na wetereri patients na nä ndä ramenya by next month nä tå gakorwo twä handå hega. Very good. Gutire kindu kiega ta gukorwo twina mwihoko ati uria tuhana umuthi rucio tugakorwo twagagirite na muthenya ucio ungi twagagirite ona makiria. Ucio ni ndagitari Joki Fernandez muikariri giti wa kamiti ya kigina wa Kenya Health Care Federation o hamwe na ndagitari Daniel Mweri uria ni mutari wa president maundu-ini megie ugima wa mwiri. Tumacokerie ngatho cia mwanya ni gwitikira gutuonera kahinda tuke tuthathaure maundu maya. Gathoni ni ndijui ndakuhatika reke nguikirie ndagika icio cia tigara nawe ukorwo ugitiriha ona hatire ndagika cia tigara. Ndagika iria cia tigara no cia ageni aitu gukorwo magitugira uhoro. Twambiririe na ndagitari John Shugo ciaku cia mwisho no tuigwa maundu no marathie makiagiraga undu wa ihenya muno watangikirwo thikũ ici tuli uhoro wa SHA ni uriku na ndagika imwe tu ndagitari okay sawa uria nguga wa mbere twambe twitikire already riu twi shift-ini but we need to do it to improve it na uguo twiga uguo Mweri akiuga ni ndi haha uguo mwana inchi kura ngihota guka kuria kiuria ni ndi na chance yo ya kuria uguo ni nguria value for money kwa mbeca iria tura contribute. 2 ni tukwenda tucoke tukuragia na gikonyo haha ni tukwenda tucoke gicagi-ini process yo ya ngeiga ati ni maundu maitu ni moru muno kimitambo no nyende kuona andu acio mwayigaga ni a registered makinyite 12 million ona kwa mautire NHIF tondu ko ni cucu nyamu ko ndagutaira hati handu muonete pay slip-ini agirwo guthie through that system ya ku evaluate na tondu ni twagirwo twitikanio go tukwa na gikonyo haha he hindi tweritwo president atwite ni turutaga magana 3 ati kugwo NHIF ni chief is even cheaper kuma tene andu mari ha magana 5 thisi mari ha 3 ucio ti uhoro wa ma. Uhoro wa ma ni ati wagwo kuriha 2.75% ya ukuringana na uria bia ciaku cikihana uria ukwevaluatwo. Kogwo no nyende kumenya ni andu aigana tondu wagwo ka thimu-ini acio itwika ni mathiete mageka process iyo kana ni wacio Mweri aratara me thiini. Kogwo ni tukwenda niguo nyamu ino irute wira ni tukwenda kumisupport na kumisupport tugutwara bia private insurances tondu nie na nitwari ha gikwira ni gugakorwo na gathina ka out of pocket na ni ura gukwira ura ndirona gugithie insurance companies in this Kenya ni cio cirongerereka ni cio cikongerereka. Yes bwana gikonyo tugitiriha ni wakorwo kiaria horo muno wa mundu uria we haria thifio gukorwo agikinyirwo ni uhoro ni ati ongi thirikari agirirwo gukorwo igika nigetha tugatiga kuigwa andu makiuga ona matire marakinyirwo ni uhoro wigie kwiyandikithia kwa SHA. Regio muno kwina njira nyingi muno iria thirikari ingihuthira cia gukinyiria andu ndeto njira ya huthu muno sorry ya kuhuthira thimu ici tukoragwo nacio gutuma SMS messages andu aingĩ rĩu Kenya mena thimu na andu ni magire gutumirwo SMS ya gutariria uria mangihota kwiyandikithia na kado hangi andu thirikari ingihuthira ni andu makoragwo na cyber cafes kuria mashinani na matura-ini. Andu acio cyber cafe mangiheo uhoti na mahotithio kuregister andu ni meguteithiriria muno mundu uria utarahota guthie process-ini yo na maundu digital haria thimu-ini nigetha meyandikithie. Njogera na kuga ati ni njikarite ha already ni ndiyandikithitie kuhuthira system yo ya thimu-ini na ni ndihite koguo ndirari uhoro wa SHA no horo wa kuigwa kana nginyanirio ndiraria ndikuo thiini na no njurie o mundu wothe aingire SHA tondu mubango uria wi haha hindi roraigwa social health insurance ni kuga ati tuke hamwe twikire mbeca kiondo kimwe iria turirumaga tunini uria warwara na mubango ucio ndungithie na mbere andu othe mataingirite na makariha no riu thina uria wiho na andu aria menja matingi ni maretigira kuingira tondu ithuĩ twikuo ni kurira turarira koguo thirikari ngumiuria atiriri ithuĩ twikuo ri
tũngĩanjia kuga haleluya haha tũrĩ andũ nĩ megũka no twathiĩ na mbere na kũrĩra andũ nĩ kũra mekũra. Thengio mũno Gĩkonyo, thengio mũno. Ũcio nĩ Gĩkonyo John, mwambĩrĩria wa ngwatanĩro ya arwaru a higo ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Peter Karegwa arĩa tuma nao gũkũ studio. Na ngatho cia mwanya nawe mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na tũgakĩhoka ciũria iria uma nacio nĩ twakorwo tũkĩgeria gũcicokia kũgerera ataramu arĩa tuma nao gũkũ studio. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, ngakwendithĩria mĩaraho mĩega na ndiuma wika tuma na Haron Njoroge wa Maina. Thengio Gathoni, mũgĩe na mũthenya mwega.